Miaka 3 thutha wa monanio ma ũrĩmi kũrũgama kaunti-inĩ ya Embu thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ, rĩu monanio maya nĩ macokete. Kuna kama 90 watu kama exhibitors kama 90 na bado wanaendelea. Kesho tutakuwa na full house, na ni kwa sababu hapa Embu hatuna any insecurity. Show ni kitu ya maana sana kwa sababu watu wengi sana unjana wanajifundisha mambo mengi sana. Pia show huwa ya maana sababu ina provide networking kwa watu ambao wanakuanga wakitaka kuuza vitu vyao. Ataramu a ũrĩmi kuma honge citiganĩte cia thirikari ona kambuni kĩũmbe makĩoya mweke ũyũ gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu. Kuna watu ambao wamekuja kutufundisha mambo ya climate smart agriculture, na ninajua kwamba watu wengi sana wanaweza njifundisha mbinu za kisasa ambazo wanaweza jiingiza kwazo ili waweze kuinua indandi ya mapato yao katika kilimo. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrahũrana na ũcenjia wa rĩera, arĩmi marorio matigane na njĩra imwe cia ũrĩmi iria ithũkangagia tĩri, ithima cia maĩ ona kana ũhũthĩri mũkĩrũku wa ndawa cia mĩmera. Catherine Jerry, ũrĩa nĩ mũtaramu wa ũrĩmi kuma rũhonge rwa Kalo, nĩ athingatĩte arĩmi maikarage magĩthimagĩrwo tĩri wa mĩgũnda yao, kuona ihĩtia rĩmwe arĩmi aingĩ mekaga nĩ kũhũthĩra bataraitha matekwamba kũmenya kĩrĩa tĩri wao ũrabatara. And for every soil that is tested, there is always a recommendation. A recommendation to tell us what is within your soil and the remedies that you are supposed to do to correct the problem if the soil has a problem. Arĩmi a kaunti-inĩ ya Embu na kũngĩ nĩ marorio moe mweke ũyũ monanio marathiĩ na mbere gũka gũthoma na kuongerera ũgĩ wao harĩ ũrĩmi. Gerifo Tera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.